Hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mũthĩ wa ira kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩronanirie mbarĩrie ĩkoretwo kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ĩno, gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria arĩa makoretwo makĩhingĩra arĩa angĩ na nja magĩtigĩra uge wao kĩũteti kaunti-inĩ ĩno. Mwena wa Kĩaraga na Ndia, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ akiuma mweke wa kwaria ona kana gũtambũrwo nĩ ũrĩa ũrahetwo mweke wa gũtambũra atongoria. No mũcemanio ũkĩinĩkĩrĩra, arũmĩrĩri a Wangũi maramũrũmĩrĩra marĩ na matũkũya. Mwena wa Kĩng'ombe Gĩcũgũ ndeto ta ĩno ĩrecokera, na ona thengia namba nene ya arũmĩrĩri a Wangũi arĩa marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ ndaigana kũheo mweke kana gũtambũrwo nĩ mũtongoria ũrahetwo mweke ũyũ. Mwena wa Mwea maũndũ marathũka makĩria rĩrĩa igeria rĩa kũhingĩrĩria Wangũi rĩratũngirwo na marũrũ nĩ mũingĩ. Mũtongoria ũrahetwo mweke wa gũtambũra atongoria araugĩrio na gũikario thĩ kĩa hinya, na mũthia-inĩ Gachagua arahe Wangũi mweke wa kwaria mũingĩ ũkĩhumba riri Wangũi na kuonania hinya wa icoka cia kĩũteti-inĩ wa Kirinyaga. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩũkĩrwo nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa DCP, makiuga kũrĩ na atongoria atatũ arĩa mabangĩire kũgayana kaunti ĩno na gũkorwo makĩhingĩra arĩa angĩ na nja wa kĩama gĩkĩ, makiuga mũingĩ nĩ ũtuĩte matua ma kwaga gũthurĩrwo atongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.